Maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Thirĩ wa bũrũri ũgaĩirwo ciringi trilioni 1 bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Mtu yote mwenye ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila, hana agenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani. That one is an enemy of Kenya. Minister Kindiki kuga ateti arĩa mekũhunjia ũteti wa ũkabira nĩ megũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Ako ni nyanyata ici waita ni ireaga ukoro ireta kwikirwo emwe ako ni migitero redia ukoro ireaga na ireaga ta mundu tondu cionoraga ikara kanyamo ga thiinde riu yo migiro ngemendia ringi ni itorereire mucere ta muthenya ungi ndakorire njiteirwo mucere haha hakuhe nuthu gakunia ga kilo 25 nona yo ni hathara na bia ici thire ndakomba loan. Onjoria a thoko ya Nyeri kwagagio nĩ mbia irĩ matũngĩtie hathara na gĩkĩro. Gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhia customer ku update token yake, ku update token mita yake. Koguo ndagĩrĩirwo nĩ kũhenio na kũhe mũndũ mbeca ciake nĩguo update mita yake. Na kambuni ya Kenya Power kwĩra arĩa mekagĩra thitima ya token merũhie mĩtambo ya mita ciao. Gatha cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyĩtũ na mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Stacy Wairimũ. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ tũkuona ndagĩtarĩ Karo wa Mwai tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa endometriosis ũrĩa ũkuruhanagio mũno makĩria na atumia. No mbere ndaya ngũmenyithie marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kamiti ya budget bunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩire a Kenya atĩ mahũthĩro ma thirikari mwaka-inĩ mwerũ wa kĩgĩna marĩa magathomwo aramithi ĩno magathĩrĩria kũnina gĩtangĩko kĩrĩa a Kenya menakĩo na kwarahũra rĩera rĩega rĩa wonjoria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno Ndindi Nyoro augĩte atĩ gĩthomo kĩa junior secondary gĩthukĩirwo mbeca cina kĩene iria cikũhotithia commissioner wa motungata ma ũrutani kũrĩha arutani na kũmandĩka wĩra hatarĩ kandarathi cia ihinda. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Hari thabu rĩa bajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 4 ĩrĩa ĩgatemanio mĩarahũko ya mũthenya wa aramithi nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u mbunge-inĩ ya bũrũri. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũcehũrĩirwo igai rĩrĩa rĩnene makĩria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro akiuga atĩ rĩciria rĩrĩ rĩtindĩkĩtwo nĩguo kũnina mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Katika elimu ambayo tumepea bilioni 658 hivi, tumeweza pia kupeana fedha katika TSC. TSC tumeongeza bilioni 18.7 ambazo ni za kupea wale walimu wetu ambao wanajitolea kama interns, especially katika JSS, wote wapewe permanent and pensionable terms. Na pia tumeshauri TSC ya kwamba wakiweka hawa katika permanent and pensionable wachukue wote, na sio lazima wagoje Januari ifike, walete karibu, kwa sababu bajeti inaanza kazi mwezi wa 7. Na tumeweza pia kuongeza pesa katika mfumo wa university funding model katika Higher Education Loans Board, kwa sababu tunataka masomo ya juu pia watu waweze kusoma bila bugdha yeyote. Bajeti-inĩ ĩno thirikari nene ĩgũtigwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi trilioni 2.5, kaunti cikĩamũkĩra bilioni 400. No honge cia gĩthomo, ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ iria cirahutia andũ aingĩ nĩcio cianyũrĩirwo igai rĩrĩa nene makĩria. Bajeti-inĩ nene ya ũrĩmi, marĩhi ma boni cia kahũa mongereirwo na bilioni 2, nacio bilioni 10 cikongererwo bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ na ĩkũheanwo kũrĩ arĩmi othe nginya kahũa na macani. Arigitani arĩa mararĩ mũgomo-inĩ rĩu mongereirwo ciringi bilioni 3.7 cia mĩcara yao.
Bajeti nene ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkũhũthĩrwo gũthamia bũrũri mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani kuma kũrĩ NHIF. Tukaongeza fedha bilioni 14.5 ambayo tunapea kila eneo bunge shilingi milioni 50 ya uenezaji wa stima, na hiyo inaleta maneno ya acceleration ya economy, kwa sababu stima ama access ya electricity ni kitu moja ambayo inakuwa measured kwa ease of doing business. Ũrĩhi wa mathirĩ ma arĩa mendeirie thirikari indo na motungata no ũkũhingwo mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna, tondũ harĩ mũrigo wa mathirĩ maya ũrĩa ũtĩmĩire ciringi bilioni 641, kamĩtĩ ya bajeti ĩigĩte keheri na ciringi bilioni 10 tu. Mũikarĩri gĩtĩ wa bajeti augĩte atĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi wa mathirĩ maya nĩyo ĩtarĩkĩtie wĩra wa kũmathutũkania. Kamĩtĩ ya Edward Ouko ĩrĩa ĩrathũrima mathirĩ maya ĩhĩtũkĩtie bilioni 110 cirĩhwo. Na ukiangalia judiciary tulipata ikiwa na bajeti ya bilioni 18. Sasa ukiangalia katika hii bajeti mahakama zetu judiciary tumewapea 24.6 billion Kenya shillings. Ithabu rĩa bajeti ĩno rĩkũigananio nĩ magoti marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo marĩ trilioni 2.9, bilioni 400 cikuma kũrĩ ũteithio, na ngombo cia tabarĩra njathĩrĩrie cigũkorwo cirĩ ciringi bilioni 51. Ũguo nĩ kuuga atĩ bajeti ĩgũkorwo na ihoro rĩa ciringi bilioni 609. Thengia wariĩ wa ihoro rĩa bajeti, ũrĩhi wa mathirĩ na njoherera ciamo nĩ mũrigo ũngĩ ũrĩa ũrĩ mahũthĩro-inĩ ma thirikari ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, tondũ njoherera cirĩ cioika nĩ makĩria ma ciringi trilioni 1, noguo nĩ kuuga atĩ harĩ o ciringi 10 iria thirikari ĩrongania, 6 cirathiĩ harĩ kũrĩha mathirĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũrĩha aruti a wĩra a mũingĩ. Thirikari ĩratigwo ona ciringi 3 na mang'otore 9. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria arĩa maratambia ũteti wa kũgayania andũ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mũkana wake ũkĩonekana kuorotererio mũnini wa President Rigathi Gachagua. Hĩndĩ-inĩ o rĩu nake minista wa mĩgũnda Alice Wahome orĩtie atongoria manyihie ũrugarĩ wa ũteti na handũ-inĩ hoguo mahũthĩre mayo mao gũtungatĩra mũingĩ. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ũrĩa warĩte arĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi onekete kwerekeria mĩkana yake kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na arĩa mamũrigicĩirie kumana na ndereti iria makoretwo magĩtwarithia na mbere ya gũtetera mabataro ma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Kindiki augĩte nĩ kĩeha kuona ũrĩrĩa wagagu ũrĩa watabanagio nĩ mũng'ethanĩro kũgerera mĩrũrũngano wa kinyo mũthia gũkaumbũka angĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria thirikari. Wakati mnaongoza wananchi, tuwaongoze kwa mawazo, tuwaongoze kwa kushindana baina yetu kupitia mawazo na ile mipango tuko nayo ya kusaidia wananchi. Tusiwaingize katika uchochezi wa kukoseana heshima, kuchukiana ama kuumizana, kwa sababu huyu ni kabila hii na ule ni kabila ile. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a akĩũria atongoria matige kũhũthĩra mahinda marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ gũtambia rũmena. No nĩ wega tũnyihie inegene rĩa gĩsiasa kana rĩa kũgeria kũhũrana na gũikanĩria mĩario ĩyo ndĩngĩteithia ũrũmwe witũ ta community na ta bũrũri. Na gũtirĩ ĩtarĩ na bata. Ũrũmwe wa community wĩna bata, ũrũmwe wa bũrũri wĩna bata, ũrũmwe wa thirikari wĩna bata makĩria nĩgetha tũhote kũderiva. Atongoria aya mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga gũtirĩ na gĩthingithia kĩrĩ kuo na ica ikuhĩ nyũmba ĩno nĩ ĩgũcokanĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Of course mũng'ethanĩro no rũhĩ rĩu marakĩhũra, no rũhĩ maraho makĩhũmbu na ĩkorwo nĩ gĩgũita ndumo gĩtingĩita ndumo tondũ tũtingĩtĩkĩra, na president ena capacity ya gũtũnyitithania ithuothe
na turenda andu matige ngui. Mtu yote mwenye ameleta kugawanyisha wananchi katikati ati kwa sababu ya misingi ya ukabila, hana agenda yoyote, anawaambia tu wewe ukoo wako ni wale wengine ukoo fulani. That one is an enemy of Kenya. Na sisi kama vyombo vya usalama tutakabiliana na maadui wote wa Kenya ambao wangetaka kusambaratisha nchi yetu. Gatigati ka aria mamurikitwo ni ruhonge rwa ugitiri kuringana na Profesa Kindiki ni atongoria aria marari hai mwana nigetha ciugiririe kana ituthure ngui micemani-ini ya muingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Na tugithii na mbere ni ati munini wa President Rigathi Gachagua augite ndari na mahitia gutetera murugamo wake ikinya-ini ria kwendithiria muingi ugairo kigina kuringana na wingi wao. Aritio ari mwena wa gicua-ini kuria okiriire ateti aria makoretwo makimukirira ta uria Gishimo Joseph aratariria. Munini wa President Rigathi Gachagua kwa rita ringi ni ateteire itua riake ria kwendekithia ugai wa kigina kuringana na wingi wa andu uria onanagio ta one man one shilling na kuregana na njira nene ati ni aracogera gukabira guku bururi-ini. Taka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikae alafu niende kwa village. Unajua kila mtu wako mahali alitoka. So akila mtu wako na kwao. Ni amenereirie amwe ya ateti na aria maratambia ndeto ici makiria kuma gicigo giki kia Kirima akiuga ati ni maramuhaka ndoro tuhu. Everybody should be proud of your origin and your identity, and nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. Deputy President aritio higo ya kuhingura kigomano kia athondeki a dawa guku bururi-ini kaunti-ini ya Mombatha na kuri ugite thirikari ni guthie na mbere na bara ya turia nime aria ingi mahingurite mathibitari matakinyaniire ikiro makihuthira maratathi matari magiriru. We are ready to give you law enforcement officers across our 47 counties to help you shut down all unlicensed facilities across the country. And I'm happy that so far we have done governance reforms at KEMSA. It is not operating optimally, but I know with the efforts that we are putting in place, we should be able to operate optimally. Ihinda-ini riu wa Kenya ni moritio kwihariria wega kuingira mubango-ini wa SHIF a Kenya aria mandikitwo mawira makiambiriria kurengwo gicunje kia 2.75 hari igana kia mushara wao mweri wa mugwanja. We are at the stage of implementation of our social health authority. So as I stand before you, esteemed members of PSK, is to ask you of your support for this. Things you are our friends. Handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Gishimo Joseph. Ahuri biashara thoko-ini ya Open Air tauni-ini ya Nyeri maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mbea kumitwo kimamo giacio. Onjoria aya makoretwo makimwo thayo mari mihango-ini yao ni undu wa kuongerereka kwa rwagi na toria mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Mwangi aratariria. Mbea cikoretwo cikiingira onjoria-ini aya thoko-ini na kumagagia na nikio marakaira thirikari ya Nyeri makienda imehererie gitango kia mutukanio wa rwagi na mbea. Ore kuingira thoko-ini ya Open Air ya Nyeri kuri muthenya ndungi kuyate rungu rwa riera riri ria biashara kuri na kiagago kigumeire onjoria aya. No uri guikara nao thi gutiri utarakaya gukorwa gitara hathara gitumia ri mbea iria ciongererekete thoko-ini ino na gikiro kinene igitua imathiro riao kimamo. Mbea ni nyingi muno makiria. Ako ni nyanya ici waita ni iriaga ukoro irita kwikirwo emwe. Ako ni migitero rendia ukoro iriaga na iriaga ta mundu tondu cionoraga ikara kanyamu ga thiinde riu yo migiro ngimiendia ringi. Ni itorereire mucere ta muthenya ungi ndakorire njiteirwo mucere haha hakuhe nuthu gakunia ga kilo 25. Nona ni hathara na mbia ici thire ndakomba roni riu nginya hakuhe nemererwo ni kuriha roni ndirajaga kaitwo ni mbea.
Oingi wa mbia ici ugicungirirĩa onjoria ya guthie hathara ya mamilioni ma mbeca, makiuga mbia irarara ikiria kiria matanyite kuroka kwendia na uguo kumoima baita nini iria makoragwo marorete iguru. Tani riu hathara iria ithiite ha mbia irite ri ona toni ona uyu ri ni ta kuma 500,000 economy ri thi riu githi kwetha indo ici na tutietha gukuhiri nona mbeca tutingiona tuthia hathara muno ni mbia icio. To uguo tu rwage ni rutwikite gitango thoko-ini no onjoria makiuga ruingiraga na riũa rigithwa undu uria ucungiriirie okuria uteithio wa kurunina amu marahinga biacara thinacara handu ha thaa igĩrĩ uria mamenyerete. Ona andu aingi marorete nginya mariria uru muno twakinya hwaini no wikirire thogithi kana wikire neti kiongo tondu iruria nginya maitho na ungiaga guikara wega ni ukuchihuhia nginya uchimeri na ithi na mwiri. Hwaini turuhura kurugura tau kungikinya thinacara uguo haha ndungihota kuona ni rwage rukorwo uyurite kuyura rita tondu kuri kurarwa aciarira ndirware mendu tugotekerwo hako kuri maestaginanti kodu kumenywo ni atia. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge uria ũrareheire onjoria ya maguta ma kwĩgita kuma na rwage augĩte kĩonia gĩa thĩna ũyũ nĩ kĩrethwo nyitanĩri-inĩ na kanjo ya kũhukia mũrimũ wa malaria nĩguo kũgitĩra onjoria aya. Maabitha ũgima wa mũingĩ a kaunti nao makĩendwo gũtiga kũgondera wĩra-inĩ harĩ kũhĩtana na mbĩa thoko-inĩ cia taũni ĩno. Kũhĩtũkĩra kambuni ĩtagwo Johnson and Johnson nĩ maratwĩtĩirie ndawa ya kũhũra mosquito ĩrĩa ĩngĩhũthĩka thoko kũndũ kũrĩ na irio. Ndawa ĩyo ĩretirio kuma nja ya bũrũri na nĩ ĩrekĩrirwo ndege mũthenya wa ira twetereire ĩkinye gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ahũthĩri a thitima na arĩa mekagĩra mita ciao mbeca kũhũthĩra token barĩ na nginyagia mũthia wa mweri wa kanana makorwo meruhĩtie mitambo yao na mita ciao. Kambuni ya Kenya Power ĩroria mũingĩ wona wamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũmathĩrĩria ũrĩa mekwĩruhia mitambo yao ya token ndũkarie marĩgu na wĩke o ta ũrĩa ũratarĩrio orĩo kuona ũtungata ũyũ ndũrĩ na marĩhi ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Makiaria hindi ya kuruguria kambeni iretwo update token yako, maabitha arugamiriri a kambuni ya Kenya Power maratariria ati kambeni ino ni ya guthingata muingi weruhie mita ciao cia token ta uria megukorwo matariirio kwetukira ndumiriri nguhi iria mekwamukira kwetukira thimu-ini ciao kuma kambuni-ini ino. Na message yo ni gukorwo na steps cia gufollow na nitugukwira step 1 o reset mita yaku na step 2 o update mita yaku na procedure igire token ciria uraingiria mita-ini yaku cihana ta token iria ingi tugutumagira. Koguo ona wanyitai ndukambe kumaka we ikira token yaku uria yandikitwo ya mbere ucoke urumiririe ya keri na warikia ya keri riu wikire token yaku ire gukuhe units mita-ini iyo. Maugite mubango uyu ni wa gutigirira mitambo ya Kenya ni yatwarana na ya kimabũrũri iria nayo ireruhio. Ti cia Kenya pekee ni cia thĩ yothe. Koguo no nginya tufuatirire standard ici niguo mita citu cithie na mbere ku accept token ici tuguraga. So this is a system upgrade, it's doing an upgrade, but at the same time it's a process for ensuring that all our meters are compliant with that upgrade. Oho magitetirithia ati utungata uyu nduri na marihi na uguo muingi ukorio witheme na turia nime turia tungioya mweke uyu gukungia muingi wara. Kumaanisha gutire kindu turarihia customer ku update token yake, ku update token mita yake. Koguo ndagĩrĩirwo ni kuhenio na kuhe mundu mbeca ciake niguo update ro mita yake. Muingi oho ukiurio tigirire ndumiriri yauma kuri kambuni ino na oho mundu ataneruhia mita yake atigirire hatire token ire thimu-ini agurite kabere atekirite mita-ini kuona mutambo weruhio ndugakuruhania token cia tene ona gutuika iria igukorwo ire mita-ini itikorira. Kambuni ya Kenya Power yuritie muingi ugie no kiririria kuona igutuma ndumiriri cina matena gukinyira ahuthiri othe a token bũrũri-inĩ aria matemeire milioni 7.5. Kambuni ya Kenya Power irathingata aria othe mahuthagira token matikarie marigu wona mamukira ndumiriri metikire ku update token ciao ihinda ritathirite riria riheanitwo. Ngiribotera Inooro TV ndi muciĩ-inĩ munene wa Nairobi Geto Wangari Maria wa Mũigana.
President William Ruto augite bururi ni uragathika mitaratara mirumu ya kunyitanira na mabũrũri mangi niguo kugacirithia wonjoria oro hamwe na gwethera mbeu njithi mieke ya mawira. Aretio arethingira wa iregi hindi ya kwamukira mabaruthi 5 oro undu umwe na commissioner munene umwe. Igongona riri nirio ria mbere gutabanio bururi-ini rigikuruhania ruhonge rwa mbiraru. Oroho niria bata na niria mwanya hari mutongoria wa bururi o wothe na riheaga mabaruthi marwa makinyaniru ma kurugamirira mabururi. Abaruthi aya maumite mabururi-ini ma Egypt, South Africa, Tunisia, Chile na Argentina. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you, Your Excellency, to pursue the interests of your government within the territory of Kenya. Na ripoti hiyo niyo tukamba guikiria nayo ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya no ririkane umuthi tuna Dr. Carol Mwai koguo ndugathi kuraya. Kahawa ka milioni 8.5 kuyo githini kia muruka kadara. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746667456 kana utusherere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ugurite na ithue na duoyete title deed oke ombioe na riu uhoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only. Kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000. Tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor. Kana otore thimu all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Riu no wigire na bonus riria riothe wekira thimu yaku credit ni undu muhuthu. No uthie haria ha M-Pesa wikire pay bill number nio 33 account, wikire namba ya thimu yaku ucoke wikire mbeca iria urenda kugura credit. Pay bill number 33000. Jitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndi ni Girigiri hakuhe na Rangaranga Town. Plot ici ni cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaranga gũthiĩ Mũrũngarũ. Ni ready to build tondu kwina thitima, kwina maĩ na ni kundu gwake muno. Turiganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twina phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaranga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora ni 500 warĩ
cash na wale na installment ni 550. Site visit ni every Saturday. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 na no tucerere office-ini citu Kiambu Town Ewama Properties Limited. Muthingi witu ni kwihokeka. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mami, niwona? Ha? Asha. Niweke koroi nako. Tugeciri? Atiri besha opona. No eyeballs okwege. You know? Oya besha. Nigurite kaigidia mukagira besha cia uguma. Hello, munene. Ni ukujohera ni undu wa gutinda agikuhurira. Ni undu wa bata muno. Ngwenda gukumenyithia ati ndai Nĩ tacokererio rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kahũa ka makĩria ma mirioni 1.5 nĩ kaiyĩtwo gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũruka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na tũrĩa Joseph Wachira aratarĩria ũici ũyũ ahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na arangĩri 5 arĩa mararangagira gĩthĩi gĩkĩ hwaĩ nĩ maikĩtio ngono nĩguo gũteithĩrĩria na ũthuthuria. Makiria maruti wĩra 200 nĩo mahutĩtio nĩ kũhingwo gwa kware no na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ magana mangĩ ma mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa moko rori-inĩ cia mahiga atumia kwendia ibanda nja wa kware no nao marĩa angĩ arĩa mahutĩtio tweka kware ici cia mahiga na dasti gũkũ nĩ irahingwo no kũrĩa kwa Nyoro Njoro nĩ iraruta wĩra ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũguo tondũ rĩu rĩ ithuĩ tũrĩagĩra kware ici gũkũ nĩkuo tũrutagĩra wĩra Genda kũria atĩrĩrĩ maiga kware tũbore andũ tũmaiye kana maiga kware twĩke atĩ tũtũrĩrĩire kware ici ithuĩ tũreraga ciana citũ na kware ici tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũrona kwĩna customer maragũkora haha ũguo rĩngĩ nĩũrahota kũnegotiate nake ona kũrĩha kĩndũ kĩnini nĩ ũkuonaga tiribũ na ona gatiribũ kau nĩkũhota kũmwana waku nĩahota kuona gĩa kũrĩa na rĩu tũninĩte rĩu tũrorete mweri na tutagũthi wĩra haha kũringana na marũa marĩa tũcemanĩtie namo wabici-inĩ cia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya wenji wa kware no rũhonge rwa NEMA rwathanire kware no gatagatĩ-inĩ kaingĩ kĩhĩri hingwo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩu aikari makiuga kuona mbura nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩa nĩ harĩ bata kware ĩno ĩhingũrwo na arĩ mone gwa kũrokaga nyendetie marigũ maya kana matunda maya rĩ ndũrĩte haha nĩho ndĩagĩra irio ciakwa rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa mwahingwo tũhingĩra kware nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo wĩra wa kware ona rori citũ nĩ ikomete gũkũ na tũtirĩ twamenya nĩkĩ gĩtũmĩte kware ihingwo tondũ kware ĩno yambĩrĩirie kuma 1934 na tũtirĩ tuona hingĩtwo na mũthenya ona ũmwe ona ene ngari cia gũkua mĩrigo iria itegaga wĩra kĩhingo-inĩ gĩa kware no ene maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo kuona kũrĩa maragĩraga mĩrigo na arĩ mahote kũrĩha ngombo nĩ kwagĩte mĩaramano gũkũ naguo rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya wenji wa Kagoto ĩgĩtetia thirikari nĩ ikinya rĩa gũcererwo kũhingũra mĩhang'o ya wĩra ĩcokererie iko wapi saa hii tunakuanga na hii mashini unaona
inakuwa na wafanyikazi 200. Already tumewa lay off, tumebakia na wafanyikazi kama 4. Kwa barabara pale mkiingia nafikiri mumeona kuna marodi ziko hapo. Hazibebi Kakoto sababu Kakoto hatuna. Kuna watu wanapokea, wanaitangwa wambokero. Wanakujanga wanapokea rodi na mikono zenye haziwekwi na tinga. Sasa hawako kazi tayari. Kuna wamama wako na vibanda pale, hawa wakikuja hapa wakifanya kazi wanaenda wanakula. Wamama hawako kazi saa hii. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi? Handu-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Kagoto gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Na nyambe njoge mũherani atĩ riboti ya korwo ĩgĩthaka nĩ ya aikari a Naikuru magĩkaya nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo Kwale. No kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩgĩmainie na kahũa. Nginyagio tuko gũkĩa ũmũthĩ mĩnanda ĩno 5 ĩkũihũire kahũa ga kũmithio ka grade ya mbere. Hĩndĩ rĩu ĩtigĩtwo ĩtarĩ ona kĩ. Thutha wa ici kũhithũkĩra gĩthĩi gĩkĩ na kũiya makĩria ma makonia 30 ma kahũa marĩa matarĩrĩirwo ciringi mirioni 1.5. Kahũa karĩa kareirwo nĩ icio nĩ kahũa ga P1, nĩkĩo kĩrathi kĩrĩa kĩega mũno, na nĩ maraire kahũa mũigana ta wa makunia 32. Makunia macio 32 ma parchment, no tuigererie no gakinyie ciringi ta mirioni 1.5. Bodi ya Thothaitĩ ya Mũrũka yumanĩtie na gũtabania mũcemanio wa hinahi gũcirĩrĩra ici. Watchmen itumanyitirwo marĩ othe, na ũhoro ũcio watũma tũgĩe na ihoru rĩingĩ mũno. Na tũraigua tũrĩ andũ amwe mena kĩeha nĩ tondũ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma na tũgakua ngoro hĩndĩ ya andũ marutĩte wĩra. Wayo wakona thithino ya kwĩrorera thĩ. Rĩu rĩtana rĩgĩikio rĩa agũri a kahũa na makĩria agũri kĩũmbe gũthũrimagwo wega kũrĩa maruta kahũa nĩguo kũhinga thoko cia kahũa cia wĩici. Arangĩri 5 arĩa mekũrangagĩra gĩthĩi kĩu nĩ maikĩtio ngono gũteithĩrĩria na ũthuthuria. Ribotera Inoro TV kuma Mũrũka Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya arutani a secondary nĩyo KUPPET yũrĩtie TSC gũkanja na gũteanĩria marũa ma gũtigithia wĩra arutani a JSS 742 arĩa marerĩkana kwagarara mawatho marĩa mararĩ kandarathi-inĩ yao, oho kwaga gũtarĩria gĩtũmi kĩiganu gĩa kũiga mĩrothi. KUPPET irauga ikinya rĩa gũbuta arutani aya wĩra nĩ mũgarũ na watho, kuona matigana kũheo kanya ga kwĩyaria, na rĩu nĩ mahete komishona ya kwandĩka arutani wĩra TSC thikũ 14 na komishona ya yaga gwĩka ũguo yambĩkĩrwo cira igoti-inĩ. Be transited to permanent and pensionable terms, because from the standpoint that these people and served this country for 2 years for free, and now you want to be, to tell them to go home and to condemn them into joblessness without even being heard. The union will not allow this to go on. Na tũgĩcokereria thirikari kwarahũra mũbango wa waki wa kĩganda kĩa ũthondeki wa indo na tĩri wa mwanya Murang'a. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurira thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu.
My friend, uhoro wa gutũmana credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ũrabatara o kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya ngiri, ĩkĩra pin yaku, pap ĩyo airtime. Ũndũ mũhũthũ 674674, airtime bila stress. Suluhu Land Limited tukurehire brotishia 50 by 100 Zuri Gardens Kisioko 500 meters umete Thika Garissa Highway irane na hiyo etueke dual carriage vitima mai mashukuru dhibitane shiekuo cash offer day 149,000 installments day 180,000 ukabuk na 50,000 balance oneki na 6 months Zogoroyo ni hamwe na title deed 15th June ni mega site visit no omebuku hitokira 0724-582-582 0714-388-388 Shera, Royal Town, Greek Towers, 5th floor Suluhu Land Limited Weyithiamwe Hokeku Hakwenawe. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oedhe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Yes, yes. Hey, uneanda kara. Director. Karibu sana. Riu ndakwira gari. Ino hamwe wa mala. Hari hakuhe na KBC. O dakika 5 kuma Kagudo Road. Na migude ino ri tukuirira wega. Tugutemera farafara. Na ina ri title. Na migude ino ri kwigwatira ni tumure thimo namba 0704 000 111. Na wari hanu thure no wake. Muragura kana duragura? Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma thaa 3 na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩ na itanya rĩa gwaka kĩganda kĩrĩa kĩrĩthondekaga indo iria ciriumaga na ũtonga wa tĩri-inĩ. Ũhoro ũrĩa ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe minista wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome, Gavana Irungu Kang'ata na maabitha angĩ mwena wa Murang'a kwarĩrĩria matanya ma thirikari ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwaka ũyũ tũraingĩra wa kĩgĩna ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩkoragwo na ũtonga wa tĩri-inĩ ta rĩũmba na mbio iria cienjagwo wodi-inĩ ya Mũgoiri na Gaturi, na tĩri ũcio ũcokaga gũkuo na gũthiĩ gũthondeka indo itiganĩte ta tairo na nyũngũ. Na nĩguo gũtigĩrĩra kaunti ya Murang'a hamwe na arĩa mĩgũnda yao ĩna ũtonga ũyũ nĩ mateithĩka, thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka kĩganda kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũthondeka indo itiganĩte cia ũtonga ũyũ wa tĩri-inĩ. Ningĩ no tũranĩria na kaunti magĩtuĩka gwĩtĩkĩra matuhe mũgũnda tondũ gũkũ Murang'a nĩ kumaga tĩri ũrĩa wĩtagwo Colin na ũthondekaga tiles. Na rĩu handũ ha gũtwaragwo kũndũ kũraihu tũtuĩke a kũrehe mwekezaji gũkũ Murang'a atuĩke wa gwaka kĩganda nĩgetha tiles icio cikagĩrwo gũkũ, tĩri ũragĩrwo kũrĩa Mũgoiri, ũrĩa kũrĩa Gaturi, ona wa neighboring county ya Nyeri na Kirinyaga ũtuĩke wa gwĩkĩrwo validation gũkũ nĩgetha tũrehe maendeleo marĩa marendekana
thiini wa itura riri. Mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi niwe ohithuritie uhoro uyu akiuga thirikari ni irikitie gutuma maabitha miena itiganite niguo guthurima kuria kwina uhotekeku wa gukorwo na utongo uyu. Minister wa migunda na waki wa nyumba bururi-ini hamwe na gavana Irungu Kang'ata maugite maya mothe mangikinyanira muingi ungithie na mbere kuruta igoti no makoria nario rihuthirwo ria kwagiriire. Twina medium term plan, mikakati mitaratara ya kuruta wira wa thirikari ni ibangagwo negekirwo thiini wa mubango uroneka na wikaine no ngithoma na ungiurora. In fact riwona mubango ucio wi thiini wa digital platform ati ungi access ni ugukora uria turauga miaka eno engiri witigarite 5 thiini wa vision itu 2030. Giribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Andũ 65 arĩa makoretwo mahatĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ marekereirio kũrĩ famĩlĩ ciao thutha wa kwamũkĩra ũrigiti, mataro na gĩthomo gĩa kũhĩtana na thĩna ũyũ. Ũrigiti ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi thutha wake kũringwo nĩ tha rĩrĩa acerete mwena wa Shimanzi mwaka mũhĩtũku. Mũtumia wa mũnini wa President augĩte atumia na arume arĩa mahũthĩrĩte kanya gaka marĩ na mweke mwerũ wa kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao. Wamejaribu, wamewezwa, lakini sisi ambaye tunaongozwa na Mungu wetu tuna nguvu ya kubadilisha na tunaweza kuleta watoto wetu karibu na Mungu wetu na waishi maisha marefu. Nilipata nafuu, nashukuru Mungu. Safari yangu ilikuwa natamani sana kuacha haya madawa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kumleta mama Rigathi Gachagua kuja, na nilikuwa na willingness ya kuja kuanza kwa institution. Nilikuwa ni babu, lakini sasa naona nimerudi kama kijana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa mama nguvu za kuja kutuchukua, kututoa kwenye hili janga la mateso. Mpaka sasa tunaendelea na miezi 6. Tulikuja rehab, nilikuja rehab ilikuwa ni tarehe 7 Disemba. Tarehe 7 Juni nilikuwa nimemaliza miezi 6. Na sasa najihisi kama binadamu wa kawaida. Nimejoiniwa na familia yangu. Society imenikubali. Chafu na harisha sana, hata sikuli chakula zina bitiza. Lakini nashukuru Mungu napata dawa. Napata dawa na harisha. Ugonjwa chafu natoka kwa miili yangu. Sasa nashukuru Mungu sana. Mimi nasikia mzuri sana. Na hiyo mama hii naombea Mungu mpaka maisha milele. Maana mimi sio mtoto mdogo, sina baba, sina mama, ni yatima. Na tugicokereria waki wa kiharo gĩa Karatu Gatundu ya Kĩanda gucokereria thutha wa gũkũrũgama kwa ihinda. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Na riu tukihuga kure mwena wa mathako ni ati muci wa ciana wa Muli Children's Family niguo hatanite mbitĩka-inĩ cia baseball athaki 5 oro mwena iria iratabanĩrio thukuru-inĩ wa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua wa St. Luke's kaunti-inĩ ya Embu. Ngucanio ici iria irahanĩkire ciana itarĩ na ũhoti wa kũigua iraharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa mũthako wa baseball bũrũri-inĩ nĩkĩo Softball Federation na iria nĩ cia mbere gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Na macukuru mothe take this chance maigirie ciana ciothe ciuke guthaka game ino irathakwo ni andu 8, ciana 8, uria ni anake 3 na eritu 2 na 3 substitute. No
no tucenjie tukorwo twina iritu atatu na anakeri riu hau ni game njega muno na ni game ena rules onawe uthikiririe na weru uria ugwika. It's a good game. Gutungua ni muthako ungibata guthakwa ni ciana ina na mawathe na ikabata guthaka fairly well na magacinda na wega na ciana iria cingi. Theory our county government ni gukora magi sponsor games iria cingi within the county ni trap lead na matutethererie gukuria muthako uria to baseball 5 tukurie mbu tukathiicaga national games Nairobi na kuria kwingi na East African games ginya African qualifiers matutethererie kuthondeka ibaro ino mbega matutethererie na mithire no yumaga njande gukorokare. So it's so sweet. Thank you. Na athaki a bururi muthako-ini wa tennis mathiete na mbere na gutongoria thiini wa pool B mbitikaini cia Billie Jean Cup iria cirahanikire thiku ya gatatu umuthi kiharo-ini kia mukawa wa Nairobi magitongoria bururi na set 2-1. Angela Okutonyi akiendera uhotani wa bururi akianura hatari na tha Sanda wa bururi wa Burundi na set 3-4 ari thutha wa murunawe Cynthia Wanjara gutoria Hozane Kitambale oroho wa bururi wa Burundi na set 3-4. We've been really working really hard and we trust in what we've been doing. And something else that has changed is this year I feel like we've all played a lot of matches just to improve our tennis, and that has been a really big role into our game, and maybe that's why we are playing really good this year. The conditions are very tough for me. They were a bit tough, but I really gave everything out there. I felt like I fought and I did what I could. And yeah, I was looking forward for this match, and I'm glad I played Angie. She's playing amazing, and for me it's why I came here also, to be able to play good matches. Mweneni wa kurikiriria mihango ya waki wa kiharo gya Karato kiria kiri wa dini ya Darugo Gatundu ya muhuro ni wonekanite thutha wa gukwama kwa ihinda ria makiri ma miaka 5. Na tore wa weru wa Mwangi aratariria shiringi milioni 260 nicio ikuhuthika kurikiriria muthia wa mweri uyu. Thutha wa waki wa kiharo gya Karato Stadium gukwama kwa ihinda ria makiria ma miaka 5, riu wakio ni urikitie gucokereria na thing'ana kuria riu mwene kandarathi ajetie kugita kiharo giki kurikia mawira ma thitima na magwikira miberethi ya gute mai. Benson Jega uri urugamirire wakio uyu augitete wabici cia athaki gucenjeria nguo, wabici cia marefari cioro na bafu ni cirikitie guthondekwo kuringana na gikiro gya kiharo giki. Kwina wabici cia marefari, kwina change room cia athaki na ginya ona wabici cia managers aria marikoragwo mari guku makimanage kiharo. Kiharo giki kiria kiri no uhoti wa kuiganira mashabiki 4,000 nikirikanite ni gigukorwo kiri uteithio munene hari kunora taranda cia mbeu njithi matura-ini na kurayana Gatundu ya muhuro ta uria Chege wa Gitau aratariria. Riu akone turathite no ni bairo ciuga ko cirekia kuigirirwo koguo anytime ne kiharo giki by mweri wa 7 toguo manager akorwo akumwira ni gigukorwo gikirika. Anake na iritu kuma mwena uyu oho makirikana ni megukorwo na mweke wa mwanya wa guthoma kuma kuri nguthi iria cirikinyagia mwena uyu kuongerera wathi wacio. Na hindi akorwo kagwa training ya timu cia mahenya cia mubira andu a youth ya guku ni riukaga kuruto that training kana kurorera athaki kana cio moka gwi train kugo ni marihota makibuko makibenefit. Na riri waki wa kiharo giki ukoretwo githii na mbere mbeu njithi athuri na atumia makiria maigana rimwe kuma Gatundu ya muhuro nio marikitie kuuneka na mike ya mawira. Anake itu matinyua njohi akiuma ha ni munogu koguo auma haha eguthie thambe ahure nguo gutire kurandara riu muno niona ha gutinda na akiona kindu gia gwiforce kindu gia kuhe ciana. Thutha wa waki wa kiharo giki gukorwo ukuamite kwa makiria ma miaka 5 riu maruri mothe ni moneku ati kiharo giki waki wakio ni kurika urarika na gikorwo gigiteithĩrĩria mbeu njithi kunora taranda guku mwena wa Gatundu ya muhuro. Ngiribotera Inoro TV kuma kiharo-ini gya Karato Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi.
Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kuntania hamwe na ithu ni ngukwirire wega ta wega ati ni tugukorwo twina ndagitari na ti theru kuna ni arikitie gukinya ndagitari Carol Mwai kuma kanitha wa Kawa Health Clinic. Umuthi turaririe horo wigie endometriosis. Riria kuigwa ritwa riu riarito hamuno makiria no wiurie hihi uyu ni murimu uriku no nyende ngwire thiini wa thi makiria ma andu 190 milioni atumia mari na murimu uyu gatagati ga atumia 10 mutumia umwe ni akoragwo na murimu uyu wa endometriosis. Uyu ni murimu uriku nikyo ndagitari ari haha nigetha atutaririe uyu ni murimu wa nakuruhanio na kahinda ka mweri ga atumia na tondu ndagitari akiri haha ri ndimunyite ugeni guku kwa Inoro TV nigetha tutaririe uyu ni murimu uriku. Karibu sana Dr. Carol Mwai. Ndakina nigukuona. Thank you. Nigetha twaririe ndeto ino ya endometriosis ni murimu hihi utonekanaga tawe wikaine muno makiria no hindi nguthomaga ni nyonire ati atumia 10 umwe ni akoragwo na murimu uyu ngeyuria atiriri murimu uyu wa endometriosis na gikuyu kiega ngeri gutaririe mwiroreri witu kuria gicagi nigetha ataukwo ni murimu uriku turaririria ri ni takuwa ni murimu uriku. Murimu uyu ri ni murimu wikaine muno no ritwarire ni irito muno hindi twarita endometriosis atumia gitukara ciana ingi ciaragwo ni murimu uria mutumia akoragwo na hindi yake kahinda ka mweri no agia ciana ni ukaigua wega iriritagwo na tiri mundu tagite mwana kugia na kahinda ka mweri na nikyo kana ka mutumia na nikyo thina utukorete ni undu wa that notion kana undu ucio wa gutuika ati we eterera tu hindi okagia kana thina ucio ni ugathira but nduthiraga in the real sense. So ni undu gutukorete na njira nene muno ndu wa gukorwo andu ni mareciria ati murimu ni uthiraga after sometimes but nduthiraga wa kunyita no nginya ngirigitwo kana ringi no nginya ungituika ni guthie operation. Yes. Ndagitari mundu angimenyete ena murimu uyu wa endometriosis. Mostly mathina maya turaririria thaici manyitaga airitu aya anini at puberty. Marabia kuona kahinda kao ka mweri kana kugia na kahinda kao ka mweri ni oiguaga ugituika mihendio mabi kugia na kahinda kao ka mweri ni araturwo muno gukorwo na cramps kana ringi kugiaga na guturwo ni nda ya kianda kagia na contractions ciana ta cia mutumia aragia mwana simply because hindi na mundu cio na mathina maya nigetha kena contractions ici ni kuga ni aragia na contractions cia mahindi kuga kahinda gaka ni kaingi karagire kuhitukira haria mwana hitukagira thino pelvic bone akoro ena ruo ruingi muno na gwacwa thina mwena na thutha mugongo-ini angine magiaga na nausea angine kurio ni mutwe muno angine kugia na kahinda kanini kana ringi kahinda kaingi mathina matiganite tondu wakigua nginya he mundu faintaga ni mathina macio makora kigia na kahinda ka mweri hindi yo no iguaga andu magituika magakirwo ni wega uthie kuona ndagitari at early stage tondu thina wothe ungimenyeka wi munini ni uthondekekaga ukira hindi wagikiriria thini wa mwiri. Ngeuria tiriri ngurani ya guturwo ni nda gikawaida ngurani ya ati mundu hihi ni araturwo ni nda gikawaida ni undu wa kahinda ka mweri na ngurani ya murimu uyu ni uriku? One ni kugia kahinda kaingi kana ringi kugia na kahinda kanini angi ni ku miss period kana ringi kwaga kahinda ka mweri. Hindi ria mutumia ucio araga kahinda ka mweri ri na ena thina wa endometriosis ri kahinda gake gacokaga na thiini andu hakuma na nja ni akona ruo ruingi muno tondu kugiaga na kindu gitagwo inflammation kana kuiba kwa njira yake ya uterus kana ringi kahinda gaka gathi mwena wa fallopian tubes gathi kuhinga nginya kundu kugia na kindu gitagwo inflammation kana irritation ni akona ruo ruingi muno but hindi ya mundu agia na kindu gitagwo retrograde menstruation kana kahinda gagicoka na thiini handu hakuma na nja andu ngi matimenyaga ruo rwa korona mutumia ucio aiguaga ruo rwa kawaida hindi mutumia ringi afati korona ruo rwa kigana kahinda ka mweri of which mutumia ndafati kugena na ruo ru kana mwiru tu rothe ndafati kugena na ruo ru. One ruo ru ruingi ni one of the signs cio korigeno kona mathina ma endometriosis tondu ngi mamenyaga endometriosis yukaga atia na nikio tuhata kwa tugitariria tukorwo tukimenyithia mwiroreri witu amenye endometriosis ni kuga atia. Ngeuria tiriri ndagitari niki kirehaga murimu uyu wa endometriosis? Nduri wamenyeka fi gutu kumenyeka niki kirehaga mathina ma endometriosis but no turage ko thuthuria ucio na no kurimenyeka but turoraga signs cia murimu uyu turoraga signs cia murimu uyu tukorwo tukiri ku manage. One ungikara muno thiini waku murimu nduthondekekaga no tu manage those signs and symptoms but ungimenyeka tene
muneke heagwo dawa akaigua wega, but the main cause of endometriosis ndiri yamenyeka fiu. Nijua hindi ya mundu athi thibitari akorio hindi hi urenda gukorwo kirigitwo murimu ta wa diabetes kana hi murimu ungi ni uragio kwanyu ni kuri mundu wi murimu uyu ni utiganagirwo. Yes, tuwitaga risk factors andu aria thiini wa family kungimenyeka ni kuri thina ucio thiini wa mucie kana ringi family yanyu, the family tree ni wega mikare mukiroragirwo ciana ici cirakura ona kana mutumia aya maragia ciana especially angikora na signs ta ici because ni utiganagirwo thiini wa families. Yes. Haya ngeuria atiriri murimu ni uri dawa ni uri dawa cia ku manage hindi rawonyeka tene kana ringi ugikora ni uthiangite makiria gwikagwo kindu gitagwo surgery kana ringi tweka kindu gitagwo laparoscopy cikarutwo those tissues kwa cimerereire to ni tissues generally cimeraga thiini wa nja ya uterus haria ngikora kioneka ri ni rutagwo koguo ni ugeragio ku manage ni tugeragia ku manage kana ringi ku manage the symptoms, but ungimenya katene like I said no uthondekeke no ungigithie makiria ni twega njira ingi. Urigiti wa gufuri-ini witu wa Kenya uhana atia murimu uyu wa endometriosis? Tutire na madhiftari mau maingi ma guthondeka murimu no ni turi na andu acio kuri I have some few friends kana ndina tani ni jwe mageranitie naguo, but andu ngire makorwo makiheo kindu gitagwo refer cia guthii na nja guthii kurutwo cells icio no turakigeria muno tuhana ta thirikari kana thirikari Kenya no irakigeria muno tondu no turagetha wagiriru. Haya hari mundu roria atiriri etagwo Grace Joki ndagitari kairitu gakwa hindi ya kahinda ka mweri gakoragwo gekarwaru fiu ona gatihota guthii kirathi tatariria na kinyi maundu maria ingirora nigetha amenyekana hihi mwana wakwa ari ugwatine. Okay, one ruo ruingi ni sign kana ringi ni presentation ya maundu maturage tha ici horwa endometriosis ni wega ruo ruingi hindi mutumia kana mwiritu aragia kahinda gake ndabati gukona ruo ruingi muno because one hindi arakona ruo ruingi twenda kuga ni mundu aturida ya kianda rigina turo ni mugongo kuga atiriri kira kiroima thiini wake kana ringi giko kiu kia menstrual period kiu kiroima thiini wake ni kiingi na nikio haragia na contraction ni turagia ri ni ta ya mundu ragia mwana munini in a way pelvic ino nera contract nigetha kira thiini kiume, but all the same maruo maya mangi kana ringi sciences ngikora nacio ri ni wega atoro thibitari aroro kurio tene akoringi ni agia na mathina mu makwa kigwa ruo ruingi muno mago faint makurio ni mutwe kurio ni nda ya kianda guturo ni mugongo mau mothe ni afatie gukoro agitoro thibitari athia arorerwo kana ringi no gukoro ringi ena sciences turarĩrĩrio tha ici cingimenyeka tene ni guthondekwo. Kuoyaga miaka igana nigetha murimu uyu ukorwo ukimenyeka? Depends na mwiri wa mundu kana mwiri wa kairitu angine mabagia mathina maya mario anini na magathina na mbere na mathina macio kinya mundu ari after kinya kugia ciana koguo ebagia na haria ingikunyitira wewe mwenyewe hau no wabia presentations no wabia ngiwe munini na haria tumia makona mathina maya kinya mundu ni agira ciana ari na mathina maya na kuria ngimanyitagwo ni mathina maya kinya during the menopause hindi ria ringi marikite kugia kinya ciana no tondu maya na mathina maya from the word go thinoka kwiyumiria hindi ria mundu akinyire menopause. Ni ugwatiriku ucio unginyita mundu hindi ria kumenyeka wina murimu toyo ni maundu mariku macio kana ari ugwa thiini wa ugwati uriku? One ni infertility cases ni kurito cire nyingi muno na nikio gutwikaga mathina ma infertility ni thina ukoragwo uri muraihu muno kana uri mwarie muno because hari mundu akiretwo akihura mathina ma infertility atakumenya ni agikoretwo na mathina ma endometriosis. Hari mundu ngiugia na cyst, hari ungi nake ekugia na mathina ma kahinda gake gacoka na thiini gakahinga mikiha ya uciari, you see kahinga ringi uterus kana ringi kahinga fallopian tubes na ringi gakinya ovaries ni. Hari ungi nake kugia na cells cia bikukuririra thiini wa mwiri other parts of the body na ni urakigua ringi ni kurireire nja ya mwiri ni kurireire nginya hakuhi na diaphragm agini njira ya mathugumo agini ureters ni koguo no irehe mathina mangi na organs ingi cia mwiri ingia guthondeka on time. Yuri atiriri hindi wamenyeka wina murimu uyu ri urigiti waguo hana atia hini ta mbeca cigana gukurigita murimu uyu tukirikiria ndagitari? Tutingihota kumenya ni mbeca cigana per person. I think independent na individual kuringana na severity kana thina waku hari ukinyete, but ni wega muke mikarethe monanie na ndagitari aguthikiririe kindu gitwa consultation
tondu mathina maya twina mothaici wa Karura ni andu maigua to mathina to turaririria magathi kugura dawa over the counter thino tu nurathi na bena gutherema thiini wa nyungu ya mutumia kana ya mwiritu uyu mathina matukora hindi ria makuririire thiini wake. So the best thing ni kuka hindi ria wagia na tumathina tutu tunini part of the mathina maturaririria kana science turaririria tuthondeke thono yo kuri otene. He mundu ukunjirite juria kana hihi ni causaing infertility ni wakorwo gicokia kiuria kiu ngona mundu gwitwo Jambia kinjira atiriri toria ndagitari kana hihi mundu no akorwo ena murimu uyu ona ena twana. Yes. Tuga ginya he mundu ugia murimu ginya at menopause kana ginya rikiti kugia kuhiga uhoro wa kugia ciana no ni gitondu ginya hormones ciake they already affected, the estrogen hormone ni affected already yakori represent ginya hede on her menopause kuona hari mundu kugia na mathina maya hedi atagite ciana tutu nini kana mutumia ugite ciana ona kana rekete kugia ciana. Gathasha mwanya ndagitari ndu agwitikira gutucerera guku kwa Inoro TV muthenya wa umuthi ngikurekereria kigo giaku kia muthia kuri muroreri witu. All right, gwenda kuga atiriri tumathina tutu tukoro tukigia na twana kana twana twatwiritu twitu reke tutie gutuoya tuno huthu tuge mwana cio na mathina ma gukorwo na kahinda ga kugia na mweri every month ni atoro thibitari guthi guthecwo dawa angire maraheo family planning ni turarera thina uyu tutakumenya but today tondu twina enlightenment kandi twakorwo tukiariria horo uyu reke ciana ireho thibitari kana ringi mundu na mathina matuko tukiariria oke thibitari kuri otene tuthondeke thina uyu uthire. Thank you muno ndagitari na ni ngatho muno makeni ndu agwitikira gucerera guku kwa Inoro TV. Asante. Gathasha mwanya mwiroreri wa Inoro TV tumana ndagitari Karo wa Mwai na niwe utaragire horo ige endometriosis no ndikina report ya mwanya igimaini na fistula na niyo gukorwo gikurehera kwa ihinda riri ni ati atumia 18 riu mena gitumi gia gukungwira thutha wa guthinjwo na kurigitwo murimu uyu wa kuremwo kunyitirira kioro kana fistula thibitari ni munene wa Thika county ni ya Kiambu. Atumia gigana rimwe ni marikitie guthimwo na kuonekana mena murimu uyu makirigirirwo gukorwo ati ni megukora makirigitwo hatari marihi toria Moses Ngigi aratariria. Magomi ma atumia aria mena murimu wa kuremwo kunyitirira kioro kana fistula mekinyetie thibitari-ini uyu wa Thika level 5 kwa mukiro rigiti uyu kuringana na Rose Wakesho riri tiritwa ria geria biu akoretwo na murimu wa fistula kwa ihinda ria miaka 32 na arauga murimu uyu ni utigithanagia family amuti andu aingi mayukagia ria mari naguo. Nilikuwa naishi na uchungu tangu 1992 mpaka sasa tuko 2024. Mzee wangu hakuna siku ameongea vibaya kuhusu hii mambo ya fistula. Hiyo ndio kitu nashukuru. Lakini kusema ukweli, juu bwanangu ni mtu mkubwa ndio amevumilia. Lakini hizi marika za squeeze hawezi vumilia. Itabidi ndoa zivunjike. Nimeona wengi ndoa zimevunjika. Wengine tumekuwa nao hapa kwa camp wamesema ndoa zimevunjika. Ni murimu wa giconoko tondu riria wi mbere ya andu kana riria ona mwina family ni urathi ugakora ati ndurahota guikarania na andu toria waikaranagia nao tene. Tondu riria ugukora ringi ni wokira ni wekora ni uthire kioro kiu andu othe ni mamenya ni giconoko kinene. Thirikari ikiurio kuheaga mathomo kuri atumia aritu nigetha makahota kwigitagira. Hawa wasichana wadogo wafundishwe wakienda hospitali hata kujifungua ama wakidhulumiwa wasinyamaze, wasifiche, waseme tu. CEC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Elias Maina akiuga ni maragacirithia mathibitari nigetha gutungatira muingi hakuhi na haria mari. Thibitari ciothe ni turaciikira thieta nigetha atumia gwakinya ni atumia kuheo ciana mutumia ndari batara uthi kundu kuraihu nigetha ateithike uria ungihogia njira ya kawaida gena njira ya kawaida uria ukubatara utwaro thieta kurutiro wira ucio o hakuhi na haria ari. That when you are expecting a child, be able to go to antenatal and postnatal clinics. You can be observed, you can be checked, and if there's a challenge, that can be arrested immediately. Urigitani uyu ukinyanirio unyitaniri-ini na gikundi kia M-Pesa Foundation, Flying Doctors, Amref, thirikari ya Kiambu oro hamwe na kambuni ya Royal Media Services. Kuringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO
Atumia na airitu ngiri 3 nio magwatagwo ni murimu uyu wa fistula o mwaka guku bururi-ini. No thirikari yugite ni hotorete kuhukia gukinyiria mwaka wa 2030. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njĩtĩagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 na thaa 3. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu, na ndagĩtarĩ ũrĩa tukiuma nake nĩ wa Kawa Health Clinic. Ngatho cia mwanya gĩa matukũ mũrathime.